fafa newega, doiga fafa newega, uadire mogo daidi, otuko na modenya. Thank you so much, Masikene. Thank you, Masikene. Reburo kamuno muguthaire. Ndio tukinyire wega ni thaa kenda ketukia dakika ni cigana dakika 38 guriko ni ati tutigitie dakika 22 ni thaa hada wega thaa ikamshia kiroko na idhaa ni ya kwarahorana sawa sawa. Good one. How are you Jomo? Mimi niko fit tena sana mitabu ni Ino FM jitego Jomo na jamono waje wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati. Jamo mwega hidi mno thakira ri body na Jesu de sawa na mrugo to John Praise Media kuchezea ukitisha mimi na kujenga. Manake wewe ni mtu wa maana tena sana. Na ningena tukiandia nawe. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Ngifao mithamo kuma Kibukia. Thubukia kwero atia. Ukene kwa gatio no kaheho kanini. Kanene. Wewe kudo guothe ni mweri wa July. Kede marahore. Marahore. Najia na mama wajoki wa Subukia. Mwagi dawa. Mudo weto mukera wake hotoka bathi. Afraji wa mare. Yes. Mwakasalga. Yes. Zakaya wa Subukia. Mwaka Joro. Naftali ya Joro. Yes. Hivi ni Gaba. Na kikoa Nyanyukia. Yes. Ekario le alufukia le. Matogora tene uzendida maikare metaboine. Asante. Thank you. Bori. Yeah. Kisha kapotea pole sana. Hai Jomo, leo makire live kule kuna TikTok cha Jomo Wanyathira, how are you doing? Na double tap hapa sio. Manake nyinyi watu wa nguvu tena sana. Nilimweleza mno by the way. Na mnanifurahisha tena sana. Good one. Dakika 20. Yo shihada gadha ikomi shia kiroko. Halo Inoro. Inoro halo. Noro. Pole sana kisha kapotea. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Hey. Jamo. Oyo niye. Wana kia dadi. Very much daddy. Ota wa maseya mwa mukolino. Ndakuigwa fafa itu. Endo marahure. Mudo woto jega wake huyo. Na megue. Yes. Mwa jega. Na waru. Yes, Michael Dego. Amajuri mere kama no wetu wachoro mai. Yeah. Na dautu woko wito kale makimujolo maika metaboina ino ni maseya mwa mukolino. Thegi fafa itu. Tasomanya mudogo tolere. Mudogo to Dante ka mjoro. Thank you so much. Magimso naenda kuna mudogo to Riki na Joyfrey. Oda makile mtabuni Jomo Joyfrey K. Thank you so much nimekuona. Samwa Mwaso naenda kuna Karaja wa Goi. Na mudogo to Alex Liki. Timetabuine kataweka. Haya, halo Inoro. Kisha kapotea waje tiari bo raburu kutuanga Steve ukitisha na kujenga. Gogana maweko make Oshomorori wakwa Jugewe Niajiganete Niahete Dayokona Anyedirere iteoe Deonaga itarevata Akeninera kiehagoro Agetoma jagarare Ona ikianga maodo maige
maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti thatu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa guthera newe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ maria mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Aya, thank you so much John Praise. Rĩbũrega mũno tukĩjia wega nĩ thaa kenda ke tukĩdeka nĩ mĩrongo ĩna na mũgwanja ũguo nĩ atĩ ndeka nĩ 13 nĩ ciade wega thaa 10 cia kĩroko tuthitha kana ikĩreka ritũ rĩa mũthia
Ala makire live mwana TikTok aja mwanya dhira. Thank you so much. Ala mari live dhino wa Facebook page Inooro FM. Thank you so much, nawapenda tena sana. Haya Michelle, ukoaje mama yangu? Michelle. Michelle anitaga anko. Nikapoa Michelle. Msalimiwa kwenye mitambo. Salimia watu wote na hata shosho wa kawaida. Mwambie anapendwa tena sana na Njomo wa Anyathira. Thank you so much, nawapenda tena sana. Na idhari ya kwahura na hemuru jila Njomo wemwe kathakira rimuru wa muru gutuo Ben Ndung'u tarora na ukitisha mimi na kujenga, manake wewe mudu wa fata tolu uguo ni gugukire, sindio? Haya basi nigira haria turaneria nawe na mara gituma ginya SMS nawapenda tena sana. Mrugu tuwa wadura mwana wakagema. Thank you so much. Daudi kutoka mwena wakinamba Nyandarua. Thank you so much. Kumanya Kiabi Elbago nusuniko kumanyagi. Thank you so much. Dada na mkungi Hawaii. Dada na mkungi kana dada ni wajogo. Ili awali ile. Hai Njemo, naomba wimbo ya Dukale Kenjeterere muno. Dukale Kenjeterere muno. Doboro dito muno ni mudo guto wakamano wa Kirere. Na najuaga hivyo. Good morning. Hai Njemo. Well represented from kumamona wa Jogoo Road sino maina gashagua. Nichizo mmoja ya Sami Irongo. Naomba tafadhali ukitisha mimi na kujenga. Hello Inooro. Jambo. Niate munene. Nditha yo mwigi muno naga nawe. Waigira kwa mugabiri gacira ya Kinyona. Yes. Igwete adora ta kwa kuwa gita wa gaceri. Atito wa China wa Jeni wa Githigai. Yes. Mwagida wa ndo mwigwete. Wakamano wa Kirere. Paulo Ngugi. Yes. Ino amaguru na pa na mwagije wa ruso wa twanai. Mundu etagwa Mwathi kana Kenya giuke. Dada ni wa Mikungi. Amukrima amurungarwe. Yes. Joni Githanyai. Yes. Acio ange othe Zitima na mundu wetagwo Wanyoika Makanikai. Wanyoika the mechanic, how are you doing? Acio othe na mundu wetagwo muhecio wa murungarwe. Atigio kyo thank you. Asante baba yangu. Haya. Hello Inooro. Hey, na wana double tap bado wana double tap pale. Fikisha at least 1.7. Sindio? Hello Inooro. Good morning. Kama kwa wate. Dina dai mwingine dadi witu. Nani die na oru. Yes. Ucio no wagacuje kuma Juja Murera. Bwera Murera matukiria ke. Murera thaisi no heho kwi nayo. Heho ikira mahali. Ni ndoke buzike iganona. Maikie ku. Jera hore aiganona. Asanta. Nyambe jera hore maitu witu kuria Gatunguru. Jobe nawe Mirika wajiro wagacuje. Joke jera hore my uncle. Nawe ithe wa Biti kuria iria-ini. Gatunguru. Joke jera hore Simon Mwathi. Wa. Yes. Na Charles Kaigi. Na James Kamau. Yes. Vedeme atiriri. Ucine. Mara huke mathie kanitha. Asante. Na Inooro rirotura. Thank you baba yangu. Asante sana Job. Good one. Ni kanitha no nginya rethi kuria kundu gwitwo St. Joachim Catholic Church mwena wa Karunga. Duberi deka ni keda ngala ciada ya gatha 10 tarora Ben Ndung'u. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwa Ngei turura. Amundu no gagione niona ingi gwita norimu ni uyuago kanjokeria na ugi. Riria ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ
ndokahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya Jomwanya thirana Bosco nitutwarana ikinya gwa ikinya tafarira-ini ya Aracũria nĩ tafarira ya Aracũria Zimmerman Githurai 44 Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mweki Kasarani Jiro Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Mushi watu ginotana.
gutetia Ngai tingĩgũteithia araũka ũgĩe na hinya rora ũhone guoya ona kwĩmena gutetia Ngai tingĩgũteithia araũka ũgĩe na hinya rora ũhone aroiga rora na igũrũ rora Jesũ rora ũhone nĩũkuona rora na igũrũ Jesũ akũhonie nĩ mwambe na igũrũ akuĩte meya maitũ akuĩte mĩrimũ na igũrũ nĩkĩo rora Jesũ akũhonie nĩkĩo ndũgathanganie Jesũ aroiga ndũgathanganie ũkĩmũrora ndũgathanganie oma nawe nĩũkũhona nĩkĩo ndũgathanganie Jesũ aroiga ndũgathanganie ũkĩmũrora ndũgathanganie oma nĩũkũhona rora na igũrũ tiga kwĩrora rora Jesũ na igũrũ Jesũ akũhonie tiga kwĩiguĩra rora na igũrũ tiga kwĩmena rora ũhone rora
Nitafarira ya rashuria. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana nĩkĩo ngwĩraga wega na wega atĩ ũtana witũ nĩ mũnene mũno makĩria, na nĩwe mũthikĩria wa Inoro FM ũtana ũcio nĩwe ũkinyagĩra, si ndio? Aya, good on, tondũ wĩ mũndũ wa bata. Niĩ hakwa nĩ ngũtĩĩte na tũgũtĩĩte mũno makĩria. Thaa ici cihandĩte wega nĩ thaa 10 ikĩtukĩreka nĩ mũgwanja ithaa rĩa kwarahũrana. Miko jogu wa kivegwe ndakuona. Asante sana baba yangu. Odomo ina mudo wetu. Anaitwa nani huyu. Dr. Paul Kipisho HGO KBUE. Yale bado ya roba elewe. Kana imbo mzuri tena sana. Si ndio? Mwole boss kone uwire deko utawira. Fanya kazi leo. Nono wega todo. Ade magethie marongereirie mitugo orokuga tu makirongereirie mitugo wega kugore bosco hana kazi sawa tukada gukinyera oro hau bas twara hurana ithaa rĩa kwara hurana sawa. Good morning. Hello Inoro. Hello. Jambo. Urajigua ndakũigua mami witũ wa kamano wa Kirere. Ina ngahora na Airtel. Ni ndakuigua dadi mmitu. Ngakena muno na niĩ gũkũigua na ngagucokeria ngatho nĩ gũtũtwarithia wega. Asante sana. Reke njarahure patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Nĩwe mũnene witũ gũkũ kwa Inoro macambĩki othe. Kinya diaspora. I tell you. Na mũtumia ake akĩarahuke ndĩmaririkanie nĩ tũreterera kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Twabe tũrathimwo wa mũira tũthiĩte church. Okay, nĩ hega. Tũtigo kĩrathimanĩrio na bamĩrĩ yaku. Nginya. Msemo Ngijogo arahuke na Njoro wake hiyo na Macharia Mũkũrinũ. Mũndũ gwĩtwo Njũgũ na Aleso na Mũgwabithani na Mama Neria cieko Indo na Ruco wa Twana na wa Njori wa Kĩgogo-inĩ na Maiko Njogu na Ndirango wa Pako. Yes. Gitwara cai wa marigiti arahuke na Njarahure Peter Gĩthĩna na wa Karwa Njuja Kĩndi na mũndũ gwĩtwo Paulo Ngũgĩ wa Kamwangi. Nake Paulo arahure Pastor Gativa wa Gĩtaũ. Ririkana kũnjarahũrĩra Reverend witũ etagwo John Kĩhĩka na Reverend Beth Karuri. Asante. Othe kinya mũndũ gwĩtwo Theuri wa Injinia ya papa wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Mĩrũ wa Kanyanjara. No ĩrĩ Mĩrũ wa Kanyanjara he mũndũ mwendaga. Ani oĩ. Akĩririkanio. Arahũra Beni Gĩthuna JM Nenge. Othe narĩa itekũgweta tondũ tũrĩ aingĩ. Nĩguo mami. Marahuke no merage nĩ ndĩmendete ya papa Mũrũngarũ othe kinya Mwangi Ndawa. Na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hiro Titi Boroa nĩ ndĩmendete othe mageithie mũno Asante. Yes. Thegi mami. Thegi mwana mũndũ gwĩtwo Ngaruya Junior. Ngaruya Junior ajĩra thubukia ĩrũngare. Asante sana. Ĩrũngare na ĩrũgame wega. Thegi mwana mũndũ gwĩtwo Ngaruya Junior ajĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Agĩkũrĩa mwena wa Subukia. Ongejarĩthie kũu. Azima ana kahuko na majamaa. Nigetha maũndũ makorwo meigĩte wega. Thank you Ngaruya Junior. Thank you so much my brother. Uko fiti tena sana. Au sio? Theka mikaitũkĩrĩka nĩ 10. Jamo, niki rwa gatoleki rwikire umuthi. Ndĩrahutia rumwe rwa gatoleki. Anda kuguzia moyo wangu wacha kiherehere sukuma damu.
moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinigombanishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinigombanishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinigombanishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Mane
ndakwamũrĩte ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Mwathani akĩmwĩra ndũkauge atĩ wĩ mwĩthĩ tondũ nĩũrĩthiaga kũrĩa niĩ ndĩkũrekagia. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Mwathani akĩmũhutia kanua akĩmwĩra atĩrĩ rora nĩndekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gaku. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Nĩũnjũĩ nĩ wathani na nĩũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩũĩ ũgũthona ũrĩ nyaru wakwa nũkanyenda tuthono na nĩũnjũĩ. Alright, tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hĩndĩ ciothe no Yesu uroka na njĩra ya Maria, na nĩnguga uroka. Good one, thaa 10 gatuge dakika 22 gũkũ gũcegũrĩte tension kwĩ nawe no FM mũcini wotugi no tana nile konde jamwanya thiri kisonga nayo hadi tamati thani thaa rĩa muthia ya gũkorwo tũkĩarahũrana acemania na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo naitwo nani huyu jamaa huyu Caroline Gitonga anagitoka kule kũrĩa mwena wa Dubeli. Nimekuona tena sana jira jambo ni sawa sawa.
Haya, tuko Muigai. Haya. Okay. Nule Jackie Muhambo, thank you so much. Na alema all the magedra marafiki sako nimewaona pia, si ndio? Good. Hello Inoro. Jambo. Mlima Totaimodo. Baba yangu. Mepambasuka. Lazima. Mecheza mpaka kupambasuka. Kejara hore modo weso kimani wa musero uyo nyejaga haso tare. Yes. Kutoida baba idaka odikageria monono ojo kiragia. Amputu weso gadesa na wanu me ukutotare. Yes. Na modo weso pita Masharian. Na waimbo. Modo weso akamano dia kemoigwa hau na modo weso situasia wa marigiti aliokire. Nabodani. Tandina ke aliokira ba mekokimena modo weso bose wa mufau. Yes. Modo weso iro kwa miharasi, modo weso ya papa, modo weso muna na diragwa fanko. Asio de na modo weso wasiya na modo weso Jennifer Mareira. Modo weso jagonia kadara mara huke. Asante. Na modo weso izawajira de tare moro na modo weso pasa Isaac na modo weso hikare bogo studio na ani wa moro. All the mara huke. Asante daddy. Thank you. Hello Inoro. Hello Jama. Oyo ni. Keto ajin wagiziga. Yes. Ikadi mara hore. Reka mana toa ya maligiti itawaga seri. Arugo wake pawinde, wake huyo. Praje mari magwa Ben, ya papa, wa Bidan, Rogo John, eda nwa mukugi. Arugo fa yagiziga. Magijo wa Steven Gaba. Na Ben Gezu na Zeri wa engineer, na John Gezenya. Thank you mono. Asante baba yangu. Hello Inoro. Bunene. Auro goge da kama gwaidi ya amo kapire. Yes. Amodo taguo joro amegwiri. Wabenu amatara ari. Asio da mara huke thank you mo wabidani. Thank you mo wabidani. Hello Inoro. Haya basi tirutagaja siadi tega dhaikomi katika dakika 25. Hali Inoro. Mwewa. Ina dai mwingi muno ni. Ucho ni jiro kama watu sabera na ibacha. Yes. Kwenda kwa jo. Kwenda kwa jeshi ya papa. Itawaru magogo. Jazawa. Pole sana baba yangu. Mundu ungihotithio ndekeno igwe ina maguta ma kuhoya no nyende tuhoye ritene getha ndungata ya Ngai akinya guku ri ithuĩ no kuga turiuga bye bye sasa waigua tu eno ahutio ni maguta kana igwe ina roho wa kuhoithia ombesho. Hello Inoro. Hi. Good morning. Kwera tudadi wamona tuganja no wamona Kenya tante. Yes. Yara hore patuli mwidi wakangara. Yokore jabange to maiko joguna babu tosha. Yes. Jabange to ka joni ikoro buruka no radio ka buru Kenya tante. Wakamana kerera degine ndemo ikwete. Ode mwalimu headmaster yari taide mona wa bariso atawasira. Mudo uso asiana re. Jago ni wakagira odanda magigira ode no wamona kirupira kali na kirupio na keburu. Thank you wamona. Alino. Laikomi kaito kioneka mirogo. Ile na idada. Alino. Hello Inoro. Jambo sana. Yes. Ejidi na urujito go fili chumani maseri yako beni. Kera kwa mwalimu kemitu leo. Mwalimu jagoni. Arutero pressure hamwe na ikariyo de kwa beni matiara hukeno gitidia dayo jom. Ona etagu. Kaya dua ya mwalimu
kwagĩrĩra kuma kũrĩ thũ nowe Ngai ũrĩa wĩkuo mũthĩ na ndacenjagia etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre Ngai ũrĩa watongoririe Aisiraeli thũ ciao imoimĩte thutha nĩguo imanine akĩmatongoria na itu mbere na thutha nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete atũhotanĩre etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre Akĩaria na Isiraeli akĩmera atĩrĩ tigai kũmaka kana mũrwo nĩ hinya thicimũrwo na thutha witũ mũtigũciona etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtigũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre ona korwo thũ citũ cioka nĩguo itũnine Ngai witũ ndangĩreka na maitũtorie iriũkaga na njĩra ĩmwe na ũru mũingĩ Ngai agaciĩhurunjania njĩra mũgwanja etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai thũ itingĩtuona atwenderi maũndũ moru mũrotoma twĩhokete Ngai mwene hinya mũnene wa ita gritũ nĩ mahoya na kwĩhoka Ngai etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova citũrĩte thutha witũ mũtirũciona Ngai egũtũma ciothe iruke na iriganĩre Shesheni Hakumena.
omine waku nini ndarigereirie kiria bataraga warehete mbere nyone ikombira muhoyo wa indo ciakwa aria othe manetikira matongorie aria methureire ugi wahorigie nitwaranaga nao ikinya gwa ikinya makarigĩrĩria kũgacĩrwo mũno arata kũndũkĩrĩka mũno hĩke ndũkĩrĩka thũ cia imanyũrũragie na wakũmahatĩra kararitho-inĩ ũmathuthanagia tarũ kũngũrwa thĩ owe ũmagĩrio mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩngĩ ndarigĩrĩrie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikombĩre muhoyo wa indo ciakwa nĩngwenda mũno kũgera njĩra ciaku iria ciagĩrĩirwo nĩ ndungata ciaku makendigĩra karũgano gĩcamba ndĩmatũkie onawe ngũtũkie mũno acio makwĩrĩkwo ciarĩ cimagigi na makwĩrĩkayo magũcũthĩrĩrie awona ikonde cia mwĩrĩ ũyũ ingĩkĩha thahawa roho waku mũtheru ũtũre owe ũmbagĩrio mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩngĩ ndarigĩrĩrie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikombĩre muhoyo wa indo ciakwa gũkwĩhoka gũkĩrĩte kwendwo nĩ thĩ gũkwenda gũkĩrĩte motonga mathĩ gwĩtanio nawe gũkĩrĩte kũmenya arĩa mehumo kana mũndũ karao kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩrĩre ngũthiĩ na ndaikara thĩ gĩgatuĩka irio ciakwa na ndakama gĩgatuĩka irato ciakwa nĩ bũthi wa mũgendie rũgendo-inĩ owe ũmbagĩrio mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩngĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikombĩre muhoyo wa indo ciakwa owe ũmbagĩrio mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩngĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikombĩre muhoyo wa indo ciakwa kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikombĩre muhoyo wa indo ciakwa. All right, thank you very much Karo Maura. Ribora tukijiria wega ni thacigana na ndagika ni mirongo itatu na ithathatu ihitukitie thaa ikũmi cia kĩroko. Hello, good morning. Good morning. Wanyakira Oyo niĩ Wajoi Mtari kuma mwisho wa jari Bagulet Asha Taoni no ya mwisho wa reri Yes. Ara mageithirio othe nĩ ndĩmaiguire a Paulo mĩthamo rĩu reke tũcoke mbere ya Ngai manĩtũhoe mami itũ nĩ tũcokie ngatho baba nĩ twacokia ngatho kuma o thaa thita nĩ ikaranĩtie na ithuĩ na mũthingi nĩ tũnyitire na ũgatũhotanĩra baba nĩ wega nĩ guoko gwaku kwĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega nĩ wega awa mũthingi ona rĩu tũgũcoka gũcoka gũthima kanitha mũthamaki mwega aba tũrahoya awa mũthingi ũcoka gũtũrana na ithuĩ mũthamaki reke awa mũthingi kĩrĩa tũgũthiĩ kũigua gĩtũro gĩkĩ ũtũro witũ mũthamaki mwega coka kũririkana Jehova wa nyathira papa mwega nĩ wĩra mwega acoka gũtũrutĩra mũthamaki mwega agĩcoka kumagara awa mũthingi tuĩka awa mũthingi mũraika wake wa bara-inĩ maibara ũcoke kũmũkinya na thayũ waku my good God maibara nĩ twacokia ngatho papa mwega inoro ũcoke kũrĩrathima na kũrĩoneka na kũrĩendaga baba tondũ wa mũthingi nĩ tũnoraga
tukoragwo kuna na tugacoka muthingi kunoreka my father ni wega ni wagirire papa witu we mwihoko ni hinya no teithio me maundu mega my father twetigani hau hari we papa twe maundu mothe ni iguru yaku papa ona ndungata yage ka muturi wa mwiri coko na kumurika na kumeka maundu mega my father ni wega ni wagirire twetigani hau hari we twe mothe ni iguru yaku ni nda Jesu papa twakuhoya. Amen and amen. Amen. And amen. Maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Inamite akandumira muraika akahe mwihoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mwerũ mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana Jokeria gikeno Indiria dina madina Ndamwita we niongaga Kaninira dina wakwa Akajokeria gikeno Mwinira ũmũthĩ wothe Ndĩmũinĩra rũciũ noke Tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mwinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kamihundura na ihenya gatigwo ni ndehoreire mwinĩra ũmũthĩ wothe
Jeff Amunga baba ithira atukinyideka ni 10 na cigana ni 17 nigetha cihande wega thaa 11 cia kiroko. Harina, good morning. Bana atia rosine brother. Atia Pastor Gatifa my brother. Yes. Ni Pastor Gatifa wagita kuma gukurufuri gatondo ya muguro. Ndakuigua dadi. Uri okuwa wega. Wega na mwathani. Ona Joy ukamugeithagia muno kamwira ni ageithio ni Pastor Gatifa. Lazima baba yangu. Riu reke ngeithia andu atatu. Yes. Ngeithie Paulo ngugi wa kamwangi kibaũ-inĩ. Joke ngeithie Ndama wa Karatu. Yes. Joke ngeithie thukuru wa Joyrand Academy kuria Gatei gatondo ya Rugongo. Ucio ni Pastor Gatifa wa Gitau. Thank you. Eni, thank you brother, karibu sana. Gena muthenya mwega na wiki njega ina irathimo cia Ngai. Ate? Ugena wiki njega? Ina irathimo cia Ngai. Ona wetaguo na timu yote Inoro. Tukutane kesho. Sawa tuko pamoja sana. Thank you daddy. Inoro. Jambo. Oshale the rukuma engineer. Ndakuigua daddy. Engineer kuna thayo brother. Lakena. Muthe akirisade. Yeni. Ni bani ya Ngai. Yes. Tuwe Ngai ni wega. Oginya. Tumucokerie ngatho. Tondu wiki yothe atuiga. Yes. Atuiga twina thayo. Atukiria aturingaringa. Niguo. Atutua matigari ma muthenya wa umuthi. Yes. Nigetha turi nyumba ya Ngai tumugoshe tumwambararie. Tukimucokageria ngatho tukimwiraga ni wega. Niguo baba itu. Tumwire ni wega. Ni tondu ithuĩ twiho. Na twi matigari make. Na ni ithuĩ tukumugosha. Yes. Ni ithuĩ tukumwambararia. Yes. Tondu aigo tutwagikena muthenya wa umuthi. Yes. Getha ihuririe ngoro citu. Kiugo kia Ngai gitonye ngoro-inĩ citu kira tugurinjira nakio ni ndungata cia Ngai. Yes. Na nigetha twatua guthi na njira turithiana wega wa Ngai. Oneho. Noguo kurikia. Yes. Ukurikia na wega wa Ngai. Niguo daddy. Ona wauma hau thi nyumba-inĩ ya Ngai. Wega wa Ngai uguthi utwaranĩte nawe. Niguo baba itu. Tondu ni kihoti. Yes. Na ni muturia wa andu ake. Uguo niguo kuri. Ndungata ciake nĩ acimenyagĩrĩra. Kabisa. Ndũreteithĩrĩrie andũ aya. Mokirie. Wa Kamanu. Wa Kirere. Ndirango wa Famco. Yes. Gitawara Magogori. Na Jesi la Papa na Gabukia wake kina Bethany wa Mikungi na Waithaka cia Manire. Othe ndimere matigahe thimutambo ũcio wa Inoro. Tondu hau no kiugo kia Ngai giukagira. Yes. Gatuĩka ũrĩithio wao. Niguo. No nyuo wao. Niguo. Othe andu a engineer welfare. Nyandarua United. Thank you. Othe mathie nyumba-inĩ ya Ngai muthenya wa umuthi. Asante sana. Mere Ngai ni wega. Na mutumia wakwa tago Pastor Ives ekuria rurie. Ona akiatindie wega. Mugeithie muno makiria. Nĩngũmũgeithia ndenda kĩmũrathime na mwĩke maũndũ mamagania. Ona wetaguo. Nĩguo. Ũgĩe na wiki njega na muthenya mwega wĩna irathimo cia Ngai. Na Mwangi Njogo okire nake athie acokie ngatho nyumba-inĩ ya Ngai. Asante wega. Thank you. Good. Horo wana gikinya hau ni ati rutangaje tondu tukuhoete na twacokeria Ngai witu ngatho ni undu okorwo ati ni tutwarithania wega nie nawe kuma ciandire wega thaa thita mathaa matano to manini ni maingi muno na riu ndona mundu gutundungata Ngai muturu wa mburu na ikia gukinya ni rutangaje ndikumuona ni gutea ndeaga maguta make nigetha oke athie na mbere na gutwarithia hau hangi ni itagwo jo mwanya thira na muthiri gutiga kana gutige na rwimbo ni ujigaine rwa Joyfrey wa Shira to ni ndaumagara rucio no muthenya thina tabarira ya kuihoria rucio twina mundu gitu JK Rifari mwenyewe. Asante sana. Bye bye and bye bye for now. Ni ujigaine rwa Joyfrey wa Shira. Twende nayo.
thithigithĩte ngaga kwĩhitha ngunĩkanĩirio nĩ itu rĩa ũru arĩa ndanehoka gũtirĩ ũtigarĩte wetu wetu ũrũrũ wa thĩ niĩ nĩndĩ ũcamĩte ngagĩcũrania na ngamenya we nĩ hinya wothe na mũndeithũri no wetu no wetu leo jigaine mwegitio hende ogwati leo rero hende athena leo jigaine leo jigaine leo jigaine mwegitio hende ogwati leo rero hende athena leo jigaine leo jigaine ndigwetigĩra ũgwati ona ũmwe na itharĩkĩra iterĩgĩrĩire kana mũthiro rĩrĩa kwĩtu manene ũrĩo naniĩ ũrĩo naniĩ ona ngiri ĩmwe makĩgwo motho wakwa na ngiri 10 mwena wa ũrĩo gũtirĩ kaũru kangĩnguhĩrĩria ũrĩo naniĩ ũrĩo naniĩ leo jigaine mwegitio hĩndĩ ũgwati leo rero hĩndĩ ya thĩna leo jigaine leo jigaine mwegitio hĩndĩ ũgwati leo rero hĩndĩ ya thĩna leo jigaine oh hallelujah leo jigaine tirega yuke tawe ndakwambararia tuna moko makwa na igũrũ ndakwĩra nĩwagĩrĩire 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 Ngai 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 Kena gyakwa, leo
stesheni hakuhe nawe.